Nĩ kĩrĩro kĩa aikari a itũũra rĩa Mukuru kwa Njenga kauntĩ-inĩ ya Nairobi magĩkaya kwagagio nĩ nyanake iria ikoretwo ikĩmarutĩra mĩkana ya kũmahamũrithia nyũmba-inĩ ciao. Mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku aikari matanyihĩire ikũmi nĩmahithũkĩirwo ũtukũ gatagatĩ kũrĩa nyũmba ciao ciacokire kũmomorwo na magĩtiganĩrio heho-inĩ. After kusema tutoke hapo ndo walisema kila mtu atarudishiwa pesa yake aende atafute nyumba ingine saa hiyo hiyo hiyo. Ndĩna kĩgirĩko kĩnene mũno rĩa mũndũ egũka nyũmba ciyũrĩte akombori, agoka ũtukũ rĩrĩa aramenya ndirĩ hakuhĩ na rĩrĩa aramenya ũteithio ndũngĩoneka, agoka akaruta akombori akamaiga nja, atumia nginya mena ciana. Na tenant nao tondũ matikĩrĩ na hinya, nyũmba ti ciao, mũndũ agakĩigua guoya agakĩhama ndakaruci indo ciake. Kũringana na aikari matiramenya gĩtũmi kĩa nyũmba ciao kũmomorwo kuona minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩeranĩire atĩ gũtirĩ ũmomori ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, rĩu magĩikia rĩtana na kwenda ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩingĩrĩrwo na gwetherwo kĩhonia. Ũtonga wakwa wothe wa ira ũrĩa ndĩrarutire wa mĩaka 50 ndirĩ kĩndũ ndĩratigĩirwo Mũkuru wa Njenga, ciothe nĩ iramondamondirwo nĩ itinga gũkinyangwo biũ nginya nguo nĩ kũheo iria njĩkĩrĩte mwĩrĩ heagwo nĩ andũ. Ndingĩcoka na thutha nduĩke mwanake nĩgetha nganjie gũthũkũma, ũthũkũmi wakwa wothe nĩ ũrathirire. Maugĩte mageria mao ma gwetha ũteithio ceceni-inĩ cia borithi matikoretwo na umithio na rĩu marathiĩ na mbere na gũikara na guoya na ciagago cia kũhithũkĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.